nimegukiambiriria thabari ni makana mikona moha na maguo kunyitwo ni borithi ni akire suicide egego koina 1000 way to die tire gari ya gukururio githemba kiu na ndiraruruma yes katia yes ona no hari nayo ni wa gutwarithiria ni we thutha kururio no ni ria wi mbere bas kiambiriria thabari na makigira na miguru ni makigira na miguru ri na githe ndurangimenya ni gukiambiriria gugithii na riu gari yakigira na miguru na githe ndukindite ngeraga nwanyita yes mahuraga kono uria mahuriaga kono uguo ri uria wi mbere ri agicuthia kiona kirori nwanyita akihura nyamu ndo itagwo ki emergency akihura emergency na ithuga ndiraruruma ora ka ndiraruruma na ifiri kamutonyete amugimire ta mburi ndona oria ndurume ikimanaga amugimire safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Mount Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka ngio agana gukua yana ngirigirio githuri orome aspirin kana malaria tane twazi ya nginya malaria kuini ta imagine ma ide ori baba nyo kuromia tulire kienyu yes ucoke hura wikire gaciko-ini wikire mai uruge ucoke riu unyite nguku unyite kaka umikinya maguru mathaguo mohanitie yes riu umenyite karakara umekundie na giciko and miracles by the way used to happen yes ikahona isi wona gathi ko isi igwate kwara ciarwara kihuruto cia kwa ciothe they never used to happen like that. No, but the question is niwitikagia ni malaria yahonagia guguyo do you really believe? No, right now I don't, but then I knew very sure ati wa meheda kwanza dawa ya aspirin na cha wikayo kinya aspro yes yale dawa ya aspirin ni seke hego kinya kale sama muno yes ya kale ka homa ngukwe anywa hana ta ina homa yes ngukwe ni cia thimuraga ukigwa ni athimura no gacoka gwa ni mumero ndureka ate ni higanu mumero kama anywa kurothi hake maru uke na aspro igiri how now yes na ukamehele kahona seriously by the way yes ukiroge uria tire ni okweli ni aspro no that is ndungitikia tondu ni ukugeria kuwikarire no he go used to believe yes and and siaonaga and no you do ni gifari fani muno makiria udurari fani ni muno makiria by then yes ni monge athijire nguku mwari kia guthinja nguku ri ira mwathinja tondu nguku ni ndwaru tondu nguku itirate ya kahinda karariho asa riu ni nyonaga ikirorwo muno na kaingĩ njigua aruti a wĩra meragwo mari igokora nguku ndire murimo riu tha ici ni aruti a wĩra yoneka tera acungirira no meragwo meke atia marie tene ri nguku iyo mwamenyita ri ni acamũragwo wega nginya gatiga ni eka atia ni aruta ki thubu ni aruta thubu baba anywa agacoka agetha mũtĩ ũyũ wĩtagwo mwarobaine ndiĩ kana nĩ ũyũ ũguo he mwarobaine na he ũngĩ stew there was still another one to mwarobaine he ũngĩ wakoragwo wĩ mũrũrũ mũno kara kari mtumeigua yes kamonderendi one kamũtĩ keho we tugeta kamonderendi agetha yes thubu ũcio ũkahũrwo na kĩ na mĩtĩ ĩyo wahũrwo na mĩtĩ ĩyo rĩ baba wanyu in his knowledge to nera menya nguku icio ingĩ nĩ ikũrwara rĩ ciathiĩ igakundio gathubu kau scam ciakundagio gathubu ka ngũkũ mwenzao na ta magongona nĩ irenda igora so you ana ndũngĩmenya by the way you'll never understand to ti kĩndũ atĩ gĩathiĩrwo thukuru ti atĩ hena ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ mageria harĩa ũtamenyaga kana hihi ngũkũ ĩyo yanyua mũkĩrĩa ũcio rĩ
muti ucio ri kana ni kuhona kana ndineka atia kana ndikuhona kana ndina hona you don't know yes no ukageria by then wakone yeka ati imagine dawa thaa ici nditakire ndona mundu hega nguku dawa ya mundu gutire ona gutire he na tene ciraturaga tunyua dawa nacio yes ona kuigua baba anyu akiuria mamu anyu kana tutathire twake twakubanga ciari tweho muhe mucunu tinduraigua wega tondu mucunu ucio niguo turaga uturekagia matumbĩ tuciko niguo ugikurera na nona nweka atia niwarwara niwainama niwambĩrĩria kũhana ta ũracũngĩrĩra akamuria tutathire twangumĩragio muthenya ri no ko wina tu yes omwe akamwira itweho no tutitĩragio akamwira mbore twĩrĩ we gukweka hona no kona nioka yazoka laini wonders but and I tend to think it was faith yes anu ni mari na kavitikio karari ho kahinda keho no tutirari so well exposed yes ati tha icio ngithie duka-ini cia kiria duka-ini cia agroveti andu ari okoraga ona ko wakora mundu ararigia nguku cia kienyeji ni aramenya nginya dawa no nginya vaccine ni aramenya ni iriku uigwa he nguboro ati akahe ngeriku coccidiosis ni macimenyire ciothe yes tena kahinda karari ho nginya mburi arwara ngionaga nginya ona indo ta ng'ombe ng'ombe ni ndu itetagirwo ndagitari ati muthenya waku ni akumenya okorwo ni ngai ni aramenya uria kumirenga akaiga nyamu ino ndirona tari ngai he nyamu yethagirwo kihana kigwaci gigaturwo uguo nona guku uguo yakumutha gwa ikahona yakumutha gwa ikahona ona mulimu wako wa kunyua mai yes ndigana na ndui I know how to treat them nyamu ici kuibada ati ng'ombe ni ibite nda he kira yaheagwo na ni ukuheo nginya dawa cia mundu vio serious na baba anyu ukona ai hau no thigara aranyua ukamuria nuona ta igua wega muthe rucio ndagakorwo tugikama witikio igimakaga kuigua ati murimu wa coccidiosis ati tha ici uragaga nguku ta kuvucia kwa ritho hingo iyo mwathiaga tu murabatara tu o murari uyu wa ndogo wa riko uke thigithithie coke ucungwo mwikire mai ucoke wirwo we unyite nguku imwe kwa imwe ukimekundagia gaciko karia kanini wamekundia kau ni uguo ukamirekereria igikiraga kuhona uria kweragwo ati maumivu ya kizindi ri igathinjwe mukaria kwanja undu ucio niguo amagegania ati nguku ndi ateagwo nguku you've gone up doing tuwe nguku ndire murimu ona riu ngwiciria ndiri cia riu ni irageire ciari ni irageire ukaigua mundu ati akora nguku ciake ithano ihana tari nguku irakwa akaugeire ko ikue for what no ni tondu wa riri you see na gutene ri tutirarithagia nguku icio ici ciukite ici cia guthecwo nguku ni nguku yeremia rwigi na wa mucoroge ya kureriaga iriaga nginya nyoka nguku iyo na ni nguku ni ukora nginya njogo ni njogo by the way njogo egeretie gukinya nginya nyau na mwena mukoragwo nayo kou nginya njogo ikoragirwo njando ageni matigoke taimbatirwaga you can imagine na yatuika ni yarwara ri ugutiari horo cio munene asa ni aspirin thioka na aspirin thioka na malaria thioka na aspro na nyamu ege kate likahona no ndiona gikudio dawa cia maya andu mari ugi ni gaka kamego dawa yothe yari ya guthia na gakorwo igoko ukenyura maita meri ndwe dawa nacio hindi ni cia kuona raini core gwatura ndu wa kuhe mwana riu niwera gukari gwaturira nguku uri aturira nguku okone nguku inyari dawa imwe gakuota ugacoka ukekera giciko-ini ugakaura urira hau atuika mututu waekera mai ukanyita nguku ya murenda gu save ona guandu unyita nguku karakara wamejita igathamia ganu hau negacoka oigua
mamu wanyu igatiriri na mucono uria nyonire urigo etie ngingo abajo koria mucono uriku uyu urari na tucui urahurire nju nyoni ukaigua werwo tathi urare mucono ucio hari ori wathi wakiukora na kuu kianda urogo etie ki ngingo wakiunyita ukambatha naguo kindu kia mbere ni baba wanyu kuria kana kwina dawa kuu na utie dawa take aca othe kwari dawa mithemba mingi by the way na itiakiagwo capsules aca muno especially yetagwo aspirin iyo niyo yari dawa yahonagia mirimu yothe thiini wa mwiri nginya wa andu ni wa nguku ona mundu warwara kahoma kanini kuu yagwo ni ruo aspirin yo ikaine dawa iria meja ya ruo naoma ole wayagwo asafi. Don't push back. Don't push back. Don't push. Asifiwe Mwenyezi Mungu. Etagwo Ngai. Atho Ngai tu Ngai munene. Mwana waita. Ni weno tanyamaruraga. Yes. Aturahaniriria na ingoki na ndiro. Na mitino ire koragira andu aku guku thi muro wa riua. Yes. Thino muro wa riua is dangerous. Yeah, even I've told you some other days and ona uikara nyumba na kuma nyumba ni undu umwe. Doesn't make the difference. There is much difference. No ikara nyumba la ume wakana no undu umwe. It's almost the same. Uikara nyumba na uikara nyumba ugetema na kahiu. Yes. Na uikara nyumba ugetema na kahiu. Etiguo. Wakiuma nyumba ukanywa tia gas. What's the difference? Yes. Tire kondo safe. Aza. Utire. Tire kondo safe. Na maundu makome fane you see. Nigetha wone uria maundu mokaga maundu makome fane. Mundu wirigite kunjira nirigite ngari yake gukwama na ti gukwama ni guthuka yathukire. Igithuka. Yathuka magikiona ngari ni meke atia ni magikururie nigetha igitwarirwo makanika itwarwo garage tondu mataka tere yaku igituika ni yacuka ri na gicende ti gikururio ugite your friend kuringana na mahinya tondu ngona ngari igiri ikururanĩtie na mucibiri andu acio matikoka nyamu au kana igirirwo ng'ong'o ona to ng'ong'o ya mwino wake break down mundu ina indo ethaga break down no ngona igere cio ithanĩtio kĩrĩa la musibi orwana macinde cigere kururanĩtie kana macinde cio kurutia na musibi kana izitita kupose kaene aza Wagona utatu ka uguruerie ne soke guruwe na rorigi ugwa gate kana ni uri towing rope kana ugure mikweta thi ugure mikwena tunyitithanie ona uri oratwarithie no thutha awathia gikaga uyu mbere arutete guoko iciaini akimulaga athie ikigutanaga igiraga igikoci cia andu aria mataira mahinya mundu ina mahinya ri eta break down and break down are expensive. Yes they are expensive. Yes tondu by the way kwanja ngari ugikorwo ija wa bara kuguru kumwe kuhutithie ja wa bara magwiraga ni recovery koguo magutaragira indo cigana igire towing and recovery na hero kuguru kumwe ekumbete ja wa bara magutaragira nginya yo so it's an expensive affair. No riwo riria watuo na riwo kire atu nuona tukari tuiri no karora wone ni ngari ri kuikoragwo ikururanĩtie na micibi mathiaga mundu thutha kaingĩ athutha twarithagio nĩ makanika la tondu ya mbere kĩrĩ njega ĩna mwene rĩ kaingĩ ngari cio rĩ iko sikari ya fine ugicienda tu to be there ajita rĩo mũndũ rĩgĩte kũnjĩra kanjĩra ũrĩa caitani aceragĩra mũndũ ngari yake rĩ ĩkawahorera bara wanyita yahoreire bara
magikiambiriria gukirora ka ndi mundu to horo wa ngari amba kurora betiri ageci akambira ka ni betiri thiru ka ni betiri na lose connection agithia agakirumia agathia kuhura akaigua ndireka atia ndirahura fine aigeciria riu eganite friend yake eke atia amugucerie na no riu ekumwita nigetha mathie ngere ciaria ruiru mawe kana ni mekuona mundu ungi katia ungimarorera haya na kaingi andu aria matena uhoro wa gukururia ngari ri methaga ni ukorwo na makanika waku umwiraga oe gatuthi no kuigua andu makururania ri ukamenya oe riri nagathina kidogo Randy akoya kole ta uwaja gatingira kimetwarithia ewe nijeza makanika wakwa okela gatuthi arore ara moguo ri wete breakdown toru breakdown ni safe muno makiria riu ri nimegukiambiriria thabari ni makana mikona moha na maguo kunyitwo ni borithi ni akire suicide gukorwo 1000 way to die tire ngari ya gukururio githemba kiu tondu na thutha ndiraruruma katia ona no hari nayo niwe gutwarithiria niwe wari we thutha kururio no niwe wi mbere bas kiambiriria thabari na makigira na miguru ni makigira na miguru ri na ithe ndũrakĩmenya rĩu ũkĩambĩrĩria gũgĩthiĩ na rĩu ngari yakĩingĩra na miguru na ithe ndũkĩndĩteng'eraga nwanyita mahũraga kona ũrĩa mahũrĩaga kona ũguo rĩ ũrĩa wĩ mbere rĩ agĩcũthia akĩona kĩrori nwanyita akĩhũra nyamũ ĩno ĩtagwo kĩ akĩhũra emergency ndĩraruruma nake wĩ thutha ndĩraruruma na ĩbiri kamutonyete amukimire ta mburi ndona ore ndrume ikimanaga amukire sasa thikĩrĩria nĩgetha ũmenye nĩ maũndũ serious ũyũ ũgururĩtio rĩ angiunĩkire magũrũ aiya ĩndi ekunĩka magũrũ tu tondũ oka nĩ ũndũ wa impact na akĩhũrwo gĩthũri akĩgonya kĩbara akĩhũrwo gĩthũri akĩgonya kĩbara bas rĩu na githĩ ndĩagĩtuĩka police case rĩu nĩaima makanika case nĩ police case bas na no erĩ ndũna ndanagũtha rori nĩ erĩ rĩu macire tũkari twao twerĩ rĩ tũgĩtwarwo kĩ borithi rĩu mũthigari athekaga akahwa amoragia breakdown ni how much agero kutoka hapo mlikuwa mpaka mahali mlikuwa mnaenda do you know how much is a breakdown agero breakdown kuma hau ri nginya hau mumari imuritie mbeca nyingi muno ri mugongetwo riu biu nginya mundu ucio akahinga wira ri no muriirie nginya na 500 45 akamoria tena sasa imbagari yenu sababu naona yote ni third party mtatengeneza na pesa ngapi unakula matawa madhuda leo umevunjwa miguu la ni ahora matawa madhuda moyo wa mbere kuhura matawa buti atire kae buti ino yake nayo ri bonnet na engine bonnet ikunjite goka nginya hakuhi nake igacoka ikaria ririeta no ndiakirite engine maguranithie na mihindo ya mburi no maguranithie nayo you see maundu simple maundu ungihota kugiririria ihota kugiririria tondu he angi ningi magucanitie na kiria ona mikanda iyo magucanitie na mikanda iyo
magusania na mekara kidogo magioka hadu hari na kajamu o kanini mudu nake ri akiuma mukiro ria wa bara akiona ici ni ngari igiri cie gatagati ndonete mukwa hindi roka kuhitukira wigikura ukongirugama ukiingira gatagati ga maguru makimukururia makimuku yes ndugijira tukururania na muganda ucio no ukorirwo riu wina cumere ya gukururia kana tukorwo kuria turiri hatiri undu ungi no nginya ungururie riu no nginya ngukururie tondu sometimes it can happen tondu mukoragwo mwi kundu interior no mukorwo kundu interior ngari ni yathuka na hatiri undu ungi yes na mutingimitiga no undu ra ugenagia piu na andu kwi mathaa borithi itakoragwo bara makuranagiria nginya Thika Road aspai ona goyo we thutha atherutite mutwe aruta mutwe akimwiraga kinya bureki na mezi bai ria kahora ni mutua mukwa mezi bai kana uthiite makorete makururanitio kaigua mutua ona mbere ria uraza ndio ria mukwaro atuika magikura ngabona ciakura atiriri ande mundu ndamuruta haria banga-ini nginya haria iria rwisambu akwira atiriri na turugamite maita muko twikite maita mana o twakinya karema-ini ugatuika how digagwo how yes tiate you see maundu by the makorwo mebane muno na ndigwiciria ona thirikari ni koragwo itikiritie gukuruania githemba kiu yes it's not allowed it is either break it down kana ukorwo na cuma iria cuma iria korwo iri ndito muno ni cuma magukurania nayo kana wikwirwo aikoni uki advance ite wikwirwo ng'ong'o ng'ong'o ni andu maragia githungu ndugira bilda ng'ong'o hai era iya hey iri kiwaiga we ng'ong'o wala kala ng'ong'o we ng'ong'o kari thako ng'ong'o igoro ng'ong'o igoro taki ng'ong'o igoro ugirirwo ng'ong'o uiguaga hario ungiarihio ni ino enge ya ngiri ithatu ri ng'ong'o ni ukuongerera igiri ndaiguite mundu wetitie kau ka ng'ong'o Naivasha pegwo ni aretio thate kindu ukamura gakiura hi thate eni ng'ong'o kuma Naivasha guka tauni eni thate thate ndio kuneana ni ng'ong'o no ru no mwikigie mbona mathaa ni gwatuka muohere mikanda mugusanie na vuda yonaga ira ni ngari nero ni ngari itukira tate wakamwire no ithuthe kinyite asibari ya mukande karundu Don't push back. Don't push back. Don't push. Arware. Yes, and I was looking into this mpox, monkeypox thing. Yes, the monkeypox business. Yes. Yeah. Malaria is an infectious disease. Caused by monkeypox virus. One viral. Na kwa tuika ni utuma mundu akagia na mathundo marashes ona yes meruo muno ugo imenyere tondu meruo muno na magatuma nginya kana murimu ucio ni utumaga nginya ngai cimbe no wacho wakinyitwo ni fever yes na kwa tuika ni kuri andu marwaraga ona muno makiria na gwa tuika atiriri
symptoms cia monkeypox ni kuri andu amwe ciambagiriria the very first day anyitwo na ni kuri ciambagiriria nginyagia thiko ya 21 wanyitwo ni monkeypox na wega kuma wina thiko ya 21 ni ndambinjiri kungikorwo wikite riu kwa batu thiko 21 thiko 21 urezi ungikorwo thiete nginya ku na wakinyitwo ni murimu ucio ri ni gukora ati ni gukilast thini wa mwiri waku between 2 to 4 weeks 2 to 4 weeks na ni kuri andu amwe aria tukiugaga mena weekend immune system na andu amwe kona weekend immune system ni anyuia njohi muno andu akuria noodles mundu thari na thayo gwake mucii muiritu utetwo immune system yake ndicokaga kwa ciithi mundu wetereire mucara na timurihe immune system ikoragwo way down muthuri it's not a joke you have hormonal imbalance na riu ugikorwo na kindu turagita weekend immune system ni gukora murimu ucio ni gwika atia ni gukara thini wa mwiri waku na ni gukiri na kindu tugitaga the common signs iria and symptoms symptoms cia murimu uyu wa mbere riu ni mathundo macio fever ni gukorwo na kindu gitagwo sore throat kurio ni mutwe muscle back pain hena low energy hena ngai kuiba ndo kuona na gwituikaga ati kuri andu aingiri the first sign by the way ikoragwo with the rash ono teno riu ya muthanduku ya muthanduku no riu ne ukivatara andu makirie wega kula mzuri ti kuria ta unyana muthoni akiria guku tabu Mwizirio kwa ali bwana akibute. Ara ndio ta kuthi thibitari na ngibure. Wira bale korwara. Kane koga kuria wera era wira bale korwara kane goteo. Tio goha. Sababu bole wale ya. Yes. Tamuliri ya muzeri ta kuria mutungo. Yes. Na ndio nage kirurio huko. Ya mwisi ya mudo ayona akira mudo aya marigo magwiko magutaini na ya mwisi ndo maria makirora dinema popcorns ezo butira ya oi vai ewa jana lo hoya kai mudo kwena monkeypox chuga zara kuna monkeypox na tarenda iwa murimu ucio ndezi ya ni murimu wa kuroga miteini Zia speaking like monkeypox. Zero ize ki nyumba iguru. Ewede sireti. Agia ewe utaita go chicken pox, monkeypox. Yes. Leo na ona ni hari yakiria ikoragwo avian flu H1N1 bad flu ani hari ya ngurwe ndirari kana ya ngurwe na witagwo atia o icio maflu macio mabairo macio na kiria nyona atagikahukia thini tunyamutu tumirimu tu twitagwo virus na woria mundu kamuria atiri gakoragwo muoyo akwira ni ka protein ati protein ibaire let's check no virus tatiga uigwe tarega uigwe uigwe atiriri ita virus virus yes aya ugiurio guari ni kuigwa ciugo cia ajabu taru ugithi Wikipedia ri yuaga a virus is submicroscopic infectious agent that replicates only inside the living cells of an organism. Manita viruses are found in almost every ecosystem on earth and are the most numerous type of biological entity. Manita riu giukana guku kiandari utuikaga more than 11,000 of the millions of viruses species have been discovered
described in details more than 11,000. Yes. Kajira riure udwa magegani yari nona mbica ino ino ndio virus udwa gikiniki bora ugira bora agutaririe ri ugiwa kiuriki kana mogero etagwo atia mogero ko ya no oya tajoria virus oya broccoli kajitithania broccoli uguo kana oi tu urikire mithia ya broccoli urikire mithia ya broccoli ukauga iya izio virus ara umionire na kiria na nyamu icio cietagwo cietagwo microscope yes, because they are microscopic na ni kindu by the wona woria ri wira gugitire muoyo no ni kihota ku multiply ukariwa atiri kwigayania na ku multiply ukariwa ni kikiu yes ni kikiu gikorwo gitire muoyo na no nginya weterwo protein hau thiini kina protein ni rucio ni ko makagia kina protein yes then you sit down and wonder ni kugwethera hau makoragwo mekite ati maugite wega ikoragwo ithondeketwo na ndui ni tondu ni hari kiria gikoragwo kimithondekete ikoragwo marauga atiriri it consists of a nucleic acid molecule in a protein coat igua is too small to be seen by light microscopy and is able to multiply only within the living cells of a host. Yes, the hepatitis B virus luga kiroko ne okeria host na maigaga ate virus infect all life forms from animal and plants. Yes, to microorganism including bacteria and archaea. Ludo amagari atiriri, are they living organism? Yes. You see? Yes. Ewe uhoro cio karituhira ku how ni ukurituhira ku tereke tuigu ria marauga woria makwiraga atiriri ta maraiga ati are viruses dead or alive? Anyita kawa they are alive. Makauga ati viruses are more like androids than living organism. No matina uthira kiugo dead Asa nharetigerwo muno no describe kindu gikwa attack ukiuretie kindu kana gikorwo kimwoyo kana gigikuuri mundu agakwira atiriri muno ni android ukira gukorwo gi muoyo na uthira kiugo dead mundu wite atiriri ati if life were a monster movie, yes, would viruses be vampires or zombies? Yes, vampires. Werewolves or Frankenstein monster? How do we determine whether something is alive? Let's compare viruses to 7 criteria research. Magathi reu hau. Reu hau no soka akomenyera nyamu tu kwa dumaya they are not living. They are dead. You will never know. No, but I believe something that is able to multiply and replicate. Yes, it have alive. That's alive. No mauga ni android. Kukira gukorwo ki muoyo. Anga ndagitari makobata gukirihwo wega we muthuri. Atiriri ona gukana kiria ri na gukana indo ici ona guthomera undu to uyu ri tariwe na muturire waku na mutwe waku ro nyitaga utangikinyita tariwe ona ngicokio no unjire uguo no urenda thometwo uguo tu. Yes, owathi wagweta android ngeyuri hau mbeca ikuonekera tari mundu ucio aracoka kaiga atiriri ati we know they are not dead. Death is what happens when a living organism stop performing biological functions. Well, they are living but they don't have a nuclei. Atenya mutu ni dangerous muno
muno very dangerous nironire gakienda kunina thi very dangerous ka twarenda kwa kaja muno ga covid ndwarigana Italy. Yes. The number of deaths in Italy. Yes. Tikarite gutukana twariganiro. The number of deaths in Spain. Yes. Kundu gwitagwo China. Andu aria makuire ni undu wa covid-19 those things tuite nyamu yona hata oka kamwe tu gaige ndigutindanira nao kamere he ariguo kanine thi kamere he ario safi ba